Kũrugũrio gwa tabarĩra ya maĩ matũũra-inĩ ma Ntabasi na Samburu Samburu ya irathĩro nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kũrĩ aikari a matũũra maya na mũthia wa mĩtangĩko ya mĩrimũ na wagi wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra arĩithia a mahiũ hamwe na mahiũ mao. Watu walikuwa wanatumia hii maji na hii maji si mzuri kwa mwili. Watu wamepata shida ya kidney na mkojo pia, lakini tunashukuru sasa county government kwa sababu wametusaidia sana. Wametuletea maji, wameweka hii maji distillation, tumepata maji fresh sana. Ataaramu a maĩ maugĩte maĩ marĩa marahũthĩkaga hau kabere mararĩ na mogwati maingĩ harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa aikari aya. The fluoride also in the water was very high. The manganese was also very high. The machine has been able to reduce all those chemicals. They cannot consume the water that is fresh. It is as fresh as the mineral water that you purchase over the counter. Makĩria ma famĩlĩ 3,000 nĩ ihurũkĩtio kumana na ng'endo ndaya iria makoretwo magĩthiĩ cia gũcaria maĩ hamwe na mahiũ mao nĩ mũtaratara ũyũ ũrugũrĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Samburu Lelit. Sasa ikunyiki mpaka saa nyingine unaenda town na kunywa maji na ni kama tena inaisidisha, unaenda kutafuta fresh huko kununua. Sasa tunashukuru basi yeye imetufungulia leo, sababu hii maji imetuhangaisha na nini na chumvi sana. Tunashukuru kabisa. Ona kũrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa andũ arĩa maikaraga kũrĩa kwaraga mũno nĩ makoragwo magĩthĩnio nĩ wagi wa maĩ. The challenges communities face here, one is the water that has been used here was not good for human consumption. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Alice Wangui wa Maina.